Ni aciari na arutwo a thukuru wa Moi Girls magicokia ciana ciao thukuru thutha wa rutha rwa kiumia kimwe ruria arutwo maheirwo kurumirira giko kia unyamu kia murutwo umwe kuhahamwo kimwiri. Na thutha wa minista wa githomo Amina Ahmed gucagura bodi njeru ya thukuru uyu na aciari gucagura amemba eru a kiama kia aciari na arutani na kuheo umiru ati ugitiri ni ukugacirithio kuria merirwo maabitha atano a borithi ni merikoragwo thukuru-ini uyu. Aciari onagutuika mari na ngoro nditu ni magite na mwihoko ati ciana ciao ni ikugitirwo. Magicokia ciana ciao thukuru, aciari mouma na wa kuga thutha wa kuona irema nene ruthingo-ini rwa thukuru-ini uyu. I've gone around the school and I've seen where they removed the kiosks. There is a big hole, a very big hole, and then the fence is still open. I'm still feeling scared. Brian Weke, umwe wa aciari na mumemba wa kiama kia aciari na arimu a thukuru-ini uyu niaugite ena mwihoko na mitaratara iria yoyetwo kugacirithia ugitiri wa arutwo. Umwe wamo ari kuikirwo gwa kamera njeru cia CCTV iria itararutaga wira, gucenjia kambuni iria yahetwo kandarathi ya ugitiri, maabitha a borithi aria megukorwo thukuru-ini uyu kwa ihinda ria mieri 2, oho magieterera gwaka rugiri rukinyaniru. If need be, we'll also look internally and see what we can do as parents. What we said is that we are stakeholders and we are serious stakeholders and we want the best for our girls. Aciari ni mauma na kamweke ka kuingira nyumba-ini cia toro cia arutwo undu watahanikaga hau kabere na oho kuga mari na mwihoko na mugaruruku maria mekiritwo ni minista wa githomo. Turehoka ni megukorwo ikinyaniria maundu mau. No aciari ni turanyitana later on after 2 weeks from now we are going to come back here. Tumenye kana maundu maria maratwirire ni megukorwo mahingitie. Though we have so many questions that are still lingering our heads, but we trust everything will be okay. Gicunji kia 90% kia arutwo a thukuru uyu ni macokire guthie na mbere na mathomo mao, oho makiamukira mataro. Gicanjama kia murutwo kunyitwo kia hinya ni gitumite mwarimu munene wa thukuru uyu kuheo retire aria mamwe ma mogaruruku maria mekiritwo. Uthuthuria ugithiaga na mbere iguru ria kunyitwo kia hinya kia kwa mwana umwe thini wa thukuru uyu wa Moi Girls. Aciari mena mwihoko ati ugitiri ni ugukinyanirio thini wa thukuru uyu na mogaruruku maria minista wa githomo Amina Ahmed arekire ni megukorwo maguteithia Mwena-ini uyu. Ngiribotera Kameme TV de county-ini ya Nairobi, njitagwo Wanjeri wa Kariuki.